Ni shilingi ngiri 8 peke yake ukariha ngiri 40 icio ingi ukariha kahora kahora mieri 6. Jumamothi ino ni tariki 3 mena open day na nirio offer iyo igathira. Koguo ndirenda wihike na nigetha ndukaninukithirio mugundo uyu 80,000 only. Ngoro makeria mahurire thimu namba 0710 92 92 92 0701 sorry 0701 0701 92 92 92 kana 0725 93 33 08 0725 933308 Maono Lands Limited, purpose with the destiny na nigetha rucio rwaku rwagirire. Bishop, good morning. Good morning. Kohana atia? Kwega. Twirigaine gwa kahinda. Twirigaine wiki ta igiri uguo. Niguo. Yes. Kwanyu ni kwega? Kwega fio. Kiambu tuli arathime. Niguo. Go to see you too. Andu maranjuragia Bishop kai athire kunda goka na niguo tukenagia gatuthekia na ngano ciake. No ndiramera ni uguka. Umuthi turaririria kindu kiambio kimageithia nigetha twambiririe na ihenya. Nigugeithia mwiroreri wa Kameme Tv. Ngai akurathime muno rucini rwa umuthi. Kiugo kia Ngai ni kia makiugite the mercies of the Lord are new every morning. Cia Ngai ni njigo o rucini na twina muthenya wa kurathimo tondu Ngai ni agetuheire muthenya uyu. Niguo. Thengio muno. Favor ya Ngai ithiaga kwiu. Na favor ya Ngai ri. Na nigetha hihi andu aingi mataukwo ri. Favor ni riri ni gwitikirika. Gwitikirika. Mundu na ni andu anini. Gwitikirika ni kuga atia? Gwitikirika ni kuga atiriri ati wi mbere ya Ngai ri kana Ngai agucagurite ri ndangireka kiugo kiria giothe uriugaga kigwe thi tirini ni ari hingagia kiugo kiu. Ku ni ku gwitagwo gwitikirika. Ati undu wothe ungiuga ng'ania ni arathimo mundu ucio no arathimo. Ngai ndangitikira kiugo kiu kigwe thi. Amen. Angiuga ng'ania ni egutoria ucio ni egutoria. Undu ungi ni ati andu acio magiaga na kindu gitagwo favor na gwitikirika. Ngai ni atumaga magacire muno na magacira ri ni kuri andu menyitithanagia nao nigetha nao magacire. Haya gwitikirika mundu etikirikaga o utari waciarwo kana waciarwo kana on the process. Guthiaga atiriri ni tondu wa mithurire ya Ngai ya maundu ri kuri metikirikaga matari maciarwo. Oh hallelujah. Mundu ucio kuma nda ya nyina agakorwo ni etikirikire mbere ya Ngai. Ta Jeremiah kiugo kia Ngai kiugite atiriri ndaguthurire we munabii uri nda ya mami wanyu ona rio teiwe ona rio tari muciare we ndagwitite. Wow. Ona kuri angi metikirikaga mena miaka mingi muno na guku miaka 60 magiuka kurikia muturi. Ta Enoko ri nginya ona agiciara mundu uyu waikarire muno thiine wa thi wetagwo Methusela ri Enoko ni rietikirikire tondu nirio Biblia yuga atiriri Enoko aciara Methusela ri nirio amenyanire na Ngai agicoka agithie na Ngai riu nake athire na Ngai ategukwamirira na kindu kiu kiretwo favor gwitikirika miaka 300 nginya Ngai akiona hatire bata wakue. Uguo kuri andu metikirikaga amwe kuma mari nda ya nyina kuri angi metikirikaga me 17 years ta David kuri angi metikirikaga ria makurire biu ukona ni ria aracoka kanitha-ini ni ria aranjia kuga riu nie mwathani ndi waku biu na Ngai ndari na thina agakimwitikirika. Andu acio makoragwo metikirikite ri metikirikaga ri niki gituma magerere mathina-ini maingi muno ingiuga ni tondu na kumenwo ingiuga atiriri kiria gitumaga mundu wothe mwitikiriku mbere ya Ngai agere maundu-ini maingi maritu muno njugaga atiriri ti kugera maundu-ini maritu ni Ngai ukoragwo akimutigithukania. Oh God. Akimutigithukania na ng'ania na maundu maria methahu nigetha mundu ucio ahote gutungatira kana ahote kuhuthirwo ni Ngai. Hallelujah. Riu wahota kuigwa mundu agikwira ni taru tungirora riri mutha tungirora turore mutha mutha ri ni agera mathina maingi muno no agera mathina nginya akiuraga mundu wona ni oraga mundu acoka athie kuria in the wilderness kuria kwa Jethro ni aikara miaka 40 tariganire no ndariganire ni Ngai endaga riri tondu muthari mundu wa hasira ri hasira cia beipungue kidogo wona nigetha ahote kumuhuthira nigetha riu mathina maria rona mutha agerera nginya nioya muiritu wa Jethro witagwo Thifora amuhikirio ku maikaro ku uthoni andikwo wira ku uthoni wa kurithia mburi miaka 40 ti mathina mundu akoragwo pasi akigererio ni undu andu aya makoragwo metikirikite. Daudi Jesu angimwira ni after my own heart na niguo ari na mehia. Let me tell you something.
na andu othe maturorete undu uyu andu aingi marore muno Ngai re ni akumire Samuel. Ngai ni akumire Samuel. Erire Samuel ikuruka Bethlehem of Judah. Thiini wa nyumba ya Jesse re hari mundire ndoka ugaitiririe maguta agatuika muthamaki. Mwanyita hii? Yes. Na thiere ambiri akirora firstborn uria wari na icoka na ari na kiuthaka kia muthemba. Ageri kumuitiriria maguta etagwo Eliabu. Ageri kumuitiriria maguta ari makirega kuma ruhia-ini. Yes. Ngai akimukuma akimwira Samueli, nie ndiroraga ta mundu. Ndiroraga ta mundu, nie ndiroraga nanja, ndoraga ngoro. Lord. Uguo kuri andu aingi mena mawathe maingi na ni uikaraga ukaigua ni mathinikanio no muririkane Ngai ni akumire Samueli. Akimwira Samueli, nie ndina gutuma uthio kahuthira maitho ma umwiri. Riu tungirora mundu ta Daudi ndungimwe ingire matu-ini. Ndungimwe tondu wa ni mundu wa bara. Number 2, no orage muthuri no we mutumia ne anytime. Imagine. No nai but no Ngai auga ati ndirarora ngoro nake Daudi o ucio reka maundu macio ni oragaga muruthi ni tondu wa mburi. We no orage muruthi ni tondu wa mburi. Na ni mburi imwe yaba handu okuire hau indu ukiuga nyonire handu haguire ni muruthi ri gue ni muruthi ri reke kori kari yoi no ni tondu wa kori ni aroraga muruthi na akoraga nduba nigetha inuke. Ngai akiona uyu no arwirire andu akwa na njira nene muno na arugamirire nginya andu aria very weak in life. Noguo nikio rona Daudi ni akoragwo na tha nyingi muno Daudi ari mundu wa tha nona eka maundu macio mothe thoma Psalms ciothe iria Daudi andikite ciari cia gwicokia hari Ngai. Ndukaririkane mehia makwa ma uyuthi wakwa, ndukaririkane mahitia maria mothe ndaneka. Ona i uguo ri hari kindu Ngai aroraga gitagwo ngoro ya mundu na nikio wiritwo wa Ngeci umenyerere guard your heart with all diligence because issues of life comes from your or flows from your heart. Nikio mundu aitwo rora ngoro tungithi na kurora ithithi ithuothe ni tuora tondu riri gutire mundu utari muhia na gutire mundu perfect. Kiugo kia Ngai kiugite atiriri mungiuga mutire ehia ri but ni mwehenia na mwatua Ngai wa maheni nigwa. Ona i tutikarore mawathe mandu Ngai ndaheanaga favor ni tondu wa mawathe. Mundu ta Moses basi ndagi atwikire muhunjia we no urute wira we ni tumehe Daudi ani no urute wira uge Moses nie prophet Moses na nie mutikano ni uguo ni njuragite mundu na ngathi kadeika mundu cia ngiruta wira tocio kanitha-ini no atwike kwanza tha ici ndangitikirika Ngai gatwa muno nikio ndauga atiriri ine eheriai mawathe mothe mandu mutigire Ngai riri ngoro na ucaguri wake no akuhe favor na no atakuhe favor. Uguo ni gukoragwo kwa ngoro hehenjeku mbere ya Ngai ni iriku ngoro hehenjeku mbere ya Ngai ri ni ngoro icokagira kuri andu matecokagira ona Biblia yugite atiriri kuri andu Ngai ona angimahinya ona mahinya atia na maruo na mirimu na mithemba yothe matiecokagira matigarurukaga no kuri andu angimenya thamiri yake ni amu ni ahitana hanini ni ukumukora nginya akirite agithikira akirira iyo niyo itagwo ngoro hehenjeku ngoro hehenjeku favor tucoke favor woria uhoro wa Daudi na woria mundu no ari na reke twambe tuthereria andu mundu no agie na favor enda ya nyina na gutire mundu ungikararia mundu no agie na favor na miaka 10 no agie na favor ena miaka 50 no agie na favor ya Ngai ena miaka yothe. Gutire handu mundu atangigira favor ya Ngai. Gutire handu mundu atangitikirika gwitikirika kunene muno kungituma andu aria angi othe marathimo na niyo wauga niyo turauga itagwo favor ati wa Ngeci afifwo muthenya wa muthi ciana ciake arata wa Ngeci aciaria wa Ngeci mundu othe makonainie na wa Ngeci he kirathimo arionaga tondu wa Ngeci ena favor mbere ya Ngai. Uguo niguo guthia ati Loti nikiekire nigetha tuthome ibuku ria thamaki Loti ri mundu ugwitwo Ibrahimu ri ambite agerwo ni Ngai kuma kiambiriria ndirenda ume bururi uria we waku no tige aciari aku no tige indo ciothe ume wiika. Uyu ni Ibrahimu no Ibrahimu ri agigikua nephew yake tondu riri njira ya mundu mwene thiagirwo gutuka agikua agigwiria ari na karoka ugikua agikua kihikia murwanyu akiriganirwo atiriri ino ti njira ya mundu umwe uyu ni Ngai urakwira tiga andu anyu na maundu manyu mothe agikua Loti
Loti mathiaga ngari Loti akiona iya Ibrahimu okire na kamukwanjo Ibrahimu athiangire guthii uguo akirathimwo ni Ngai akiambarara indo ciake ciothe ikianjiriria ikianjiriria gutherema ona guciarana. Loti nake akiona atiriri mundu tondu aiga mburi ni iraciarana ri ndwekiona ni njige mburi nyone. Loti akiiga nake tuburi tukianji guciarana agiraya mundu uyu aiga ng'ombe ri ni iraciarana na ni reke njige ikianji guciarana ciake no ndaramenya tiwe wari mwite we nderitwo ume kwao. Loti gutira andu eri twaume kwao arathimagwo ni tondu wa riri ni maratwarana na mundu murathime mundu wina kibali mundu ni aratwarana na mundu wa muthemba ucio. Riu nikio kiugo kia Ngai kirauga wega atiriri ati ni gwakinyire handu Loti ni tondu ni atongire muno Ibrahim ni atongire muno ri aruti a wira ao makianjia haro. Na riu riria maikarire thi Loti akiuga riu nona ni nani ngitongire o ta uria ukiri mutongo na nona ni ngikiri na maundu mako o ta uria ukiri na maundu maku riu andu aruti akwa wira ri ndikwenda macogothwo tondu riu akianjia kuona na kuiona akigia mwitio akiona atiriri we niwe riu ona ndaratarira Ibrahimu andu akariganirwo mburi iraciarana tondu ena mundu werirwo ati kuri ugathie ni ngakurathima. Agariganirwo ena mundu wina kiugo gia kugacira. Riu kiugo kia Ngai kirauga atiriri Ibrahimu aikimwira atiriri wewe mwana witu nie tutigirwa nawe tutirwa nawe uguo ri we wathura irima-ini ri nie ni nguthie kuria cianda-ini cia Sodom na kuria ituamba-ini cia Sodom na wathura kuria ituamba-ini cia Sodom nie ni nguthie ki irima-ini we thura tutige kurwa ona tondu mundu wothe mwite ndari bara ni tari Ibrahimu ri gutire bara ati nene aruire aramucoke umenye mundu wothe murathime ri andu manjagiriria riri guku tutungataga pastor Andeini arahoera andu makahona iyo no kiu no riri ine kiu no kirathimo hetwo ni Ngai na no kiheo no riu ri hari kindu Ibrahimu ari na kio gietagwo kiwega kiu kia Ngai na Loti akiaga gukiona akea ukiona na hanini tondu Ibrahim guthire handu wa ile mundu akiona no Ibrahim reke nguire athiaga handu hagatuthuka ithima athie handu akagacira tondu ena wega wa Ngai ena favor ya Ngai. Loti agakuona uguo agikiuga riu ri agiko niguo rauga andu arete niguo maragia magituaga andu important ndakira kiria gikwathie ni niona nikire na mburi kareke Ibrahim kai niona nikire na mburi unanigirira ng'ombe turorania ki ni ndaikuruka Sodom agigeikuruka ituamba-ini cia Sodom tondu kuona kwari na nyeki njega ya kurithia akariganirwo mburi ciroka ciraciarana ni undu wa Ibrahimu ciraciarana ati ni tondu wako na kiugo kia Ngai kirauga riria ikurukire kuria gukiumira mbara ahurirwo agitunywo indo ciake ciothe ahurirwo Loti ahurirwo ni thwa gitunywo ciake nginya riboti ikinyira Ibrahimu irima-ini agikirwo ati Ibrahimu mundu uria muokire nake gugu tutaramenya ahuritwo indo ciothe ndari turamuonire na guku uguo ahunyukite akahunyuka na kiugo kia Ngai kirauga u Ibrahimu ngoro ya mundu wothe wina favor aikurukire okuo na jeshi yake. Ibrahimu ni ari na jeshi ya andu 318 wetha mwana wa murwanyi ituikuruke ndeigua kimwana kia my brother ni kinine magigeikuruka magigethie magikimukora makihura andu aria mamurite moete indo magicokia indo magicoka makira magiteithura Loti aikirwo riu ikate na bandu ndari arahinguka amenye atiriri five no ndina yo ri nia in short reke nguire ni andu anini makoragwo mahetwo that favor andu anini muno andu anini kuri andu ungenyitithania nao wangeci uhare tondu Ngai ni amehereire tene kana urware God onage mundu urari mwega mundu urari muthomu ni aranjirie ma depression ni aranjirie kito kuri andu enyitithanie nao andu amwitio andu akwaria ta Ngai ungiona ndi haha ri maundu mothe ni mega we utakiri we Ngai ati ungiona riu ni ndirenda gukwira ukorage andu angi marwarire mirimu nginya na tangimenya tondu menyitithanirie na reke nguri atiriri tondu mwisho nigetha tuthome athamaki nigetha tondu wina example igiri uratuhe mwisho Loti ciana ciake nginya airitu ake makomire nake ruciaro rugithira ni ura guthiaga muthenya wa muthi ungienda kumenya mundu wina favor ungienda ndukanjie gutara mburi ukanjie gutara ati utonga kana andu
icio nĩ tene muno rora kirikiro Lola kirikiro Biblia yugite atiriri the end of an upright man is peace and prosperity. Hallelujah. Lola kirikiro lotire kukwathie Sodom ri Ngai akiuga ni akunina Sodom na wagituma na agikiuga atiriri kuri mundu wa Ibrahimu wi hau na ni nyuma kwa Ibrahimu twariai thiei murute loti bado no araregera no araregera ku na Sodom ni gucinwo na no araregera Biblia irauga atiriri muraika no wamunyitire by force na ciana ciake airetu eri na mutumia yake mambatia na akimera mutikarore na thutha mutumia no warorire na thutha agituika igiri ya cumbe njigwa rithia kuona na guku kiria Israel agituika igari ya cumbe Lotire agikiuga riu ri nie nenge makire atiga mburi iria angiaturire nacio atiga ng'ombe iria angiaturire nacio utongonete mena Ibrahimu uri angiaturire naguo akiikuruka akiuga reke nyingire haria ni njiguira maguru ri angikoni mwaki ndiraigwa ni njiguire maguru ri ni matirathie agikirwo ingira gatauni kau riria ingirire ku agitura ku na iretu yake ni tondu wa gutuika desperate wagire kwinyitithania wathire gwitunyukithia wathire kwi disconnect na mundu wina Ngai mundu wina favor athire muico-ini nginya ni akomire na iretu yake airetu yake ni mamuheire joy magiwa riu muthuri uyu no ati nda gukwa gitugia ona timenyaga baba njira yake makimuhe johi na johi ndigunaga johi niwe thukitie bururi wa Kenya makimuhe johi manyua johi akomire na iretu yake akomire na iretu yake eri agikoma na iretu yake agiukira akimenya ni akomire na aciarire na iretu yake Jesus Christ rurire ni tondu wa riri urathi kwi disconnect unyonaga andu ni magire ona mundu ndarenyitithania na kanitha ndarenyitithania na ndungata cia Ngai ndarenyitithania na andu a Ngai mundu ni aikarire uguo nikio raigua mawaganu ni maingihire muno mwe disconnectira mwithiku mundicokerere nari ko Ruth ni augire atiriri Ruth nari kororoti augire atiriri riu ria gwaikara ri to Sodom ni yathira ri ndacoka muci kai Sodom ura kugia kai Loti ura kugia na hakiri niki ta mwana mpotevu Biblia rauga atiriri ona ndeciririe ni atira mama wa mwethe mwite ucio niguo ninaga andu ni tondu wa riri ni ndikuinamirira mundu ndurerwo uinamirire only connecting yourself actually ona Ibrahimu ri gutire kindu aheagwo ni Loti asha tondu Ibrahimu na niwe uragituma mburi ciarani cia Loti niwe uratuma marie niwe watuma agie na ndungata mundu wothe unyararaga andu aria Ngai ahete favor madarugamaga athiaga athiririkiire uguo nginya uiguage ng'ano cia uria arakomire nari ibuku ria thamaki urenda tuthomerithia athamaki ririko wera tuthome thiini wa ibuku ria 2 Kings chapter 2 verses 9 he kamuraini ke hau we guonia andu atiriri rimwe ri mundu kugacira gutiuka goro ugu ati to ni urahoire thiku 40 yes na ni mukunjithekeria niki uraturaga ngoro Bishop let me tell you ndirarewa handira muthomithio oro wa riri heavenly blessings and earthly blessings kugacira gwaku gutiguka wehinga ndirenda gukwira wehinga ni wega kwihinga thiku 40 thiku iria ciothe ungihota ni wega gwika maundu mo no ni wega kugia na a spiritual father mundu ungikwariria ona mundu ungigukuma wa ngeci ungikwira atiriri na wewe hizo tabia uko nazo wachana na uigue na ndwambararia murera ni mwiteo ndukiambara ndukaruta murera ukire uguge atiriri nima ni ndacoka raini no tari ithe guku thi wa ngeci gutire mundu ona ria tuiguaga atiriri ati ona ria tuiguaga atiriri ati ciana ici ri ati we have so many illegitimate children no tire mwana illegitimate no thigiririe gutire mwana otari ithe riu mundu wothe thiini wa thi no aikoni wenda kugacira no waragia nani huwa anatamuka no guthikagiriria riria wakua ngorofi uri woka ri no kuheaga gutu ukaria na ndagukwariria muico-ini ari kweyo kiugo kimwe kiria kingi guturira njira tanduthomere kiugo kiu tu athamaki igire kamuhari ga kenda karauga atiriri ati hindeo Elija akimira atiriri ndaguthaitha ungaire hinya wa roho wa Elija akimwira atiriri rucio ni mutu no riri ni uri hingirio undu ucio angikorwo ni uri nyona ngieherio kuma hari we
no waga kunyona nduri hingirie nona ine haha twina riri wa ngeci tukiaria uhoro wa favor mundu uria wari na favor nene ihinda-ini riri ni Elija. Elija ri akigia na ndungata ya kumuthambia moko kumuhurira kiratu nonai wetagwo Elisha na ni Ngai wamurire thie ine weitiririe Elisha magutai agituike munini waku. Elisha ari mundu mwihokeku ni ngwendaga tugie na that kind of a comparison ya Lot na Ibrahimu uria marikiriria Elisha na Elijah ri marikiriria atia ona Elisha ri ni wira wake ri ni wariri Elisha na Elisha ndari mundu Elijah ndari mundu mwega ari mundu murakari ari mundu ugetia mwaki muhinyuothe ndari mundu aitheru uguo Elisha ni ndirona aikaraga hingo ciothe na riri munene wako ari eguku ni arenda hihi twitwa kunywa agathi kumuria hihi igoti riake rina giko hihi agathie undu uria andu aingi matangihota na Biblia yugaga atiriri nake Elisha uria waitagiriria munene wake Elijah mai moko kumuthambia moko uguo kumuitiriria uguo niwe wekaga ati ndarareke undu ona umwe ni uramuthumbukira. Biblia irauga kamuraini kau wathoma atiriri ine gwakinyire handu Elisha agikimwira to ni ndirona riu ni werekeire guthima tuine we ona ndugukua ni kuoyo oroyo akimwira no nie ni ngwenda. Elijah akimwira ati etia kindu kimwe kiri ungienda ngwe ni andu igana wangeci mangikwira uguo ni muhunjio riku no ngikwira atiriri ine ukakigongona ini wetie kindu kimwe kiri ungienda ngwe. Elisha akimwira atiriri ni ona ndikwenda utongai ndikwenda nguo indo iria andu aingi mangitia ndikwenda ona ki no ngwenda uheriri hinya waku wa roho maita meri na kiugo kia Ngai kirauga atiriri agikiuga wega atiriri Elijah agikimwira ni wetio ndu muritu muno no wona ngithie ni ngukunengera ni uguthikiriria ati Elisha ni matwarana na Elijah ihinda inene muno Elijah amurumirire akamurumi ginya ndu mamwirage atiriri to maumire okundu kuraihu muno ginya ndu mamwirage atiriri kayoto yanathie kayoto muthenya wa muthi ndungata ya Ngai Elijah ni kuoyo utigwo tari na munene we amara kirai ni ndiramenya akirumanirira nake miaka yothe na kiugo kia Ngai kirauga muico-ini amuririe atiriri niki ungienda nguhe itanathie ni ndirathie niki ungienda nguhe na ithuĩ tugaga nĩ tũkũruta wĩra under minimal supervision twarĩhwo mũcara tũkarumana. Oh my God ndũkĩrĩ wona rĩrĩ mũndũ wĩna thĩna akĩenda kwandĩkwo akoragwo enyihĩtie kaũndũ keho ga gũikara na ũthingu ũtarĩ ho ũthingu wa maheni wa mũciarire na kaũndũ keho ga rĩrĩ ati nie ndiraraga guku ngirutira ona muno ri ndikia ndiriri uringira wira raji kana kuingira gwa thaa igiri akauga atiriri no hota kuingira nginya thaa 11 rucini alafu thutha wa mweri thutha wa mweri muhe mwaka ahota kururumia gakari gake riu ni ingo ri ndangitambura munene wake ndangitambura supervisor wake mundu waugaga atiriri me I can work anywhere ona munginduma marirare ona munginduma gwetagwo ate nyanyuki kana nyanyuki no ndutaira ko actually ona munginduma ramu ni ndire na thina riu akauga atiriri ni uko ni kunde murande ni kunde murande mutikondwara rodua turukana niona ndiwe uhoro ucio ni kunde murande ukoigua mwitio wake ni wa barara mundu ucio ndakarikiriria wega. Oh Lord kai tutangirikiriria ta Elisha ugire atiriri give me double portion of your anointing na riri aheirwo na ndahuthirire in fact gutuma kiama kia mbere nigetha rwi rwa Jordan rumane ahuthirire igoti ahuthirire gitama nguo ya iguru ya Elijah akiringa mai atedo ndahuthirire hinya wake we urati ndukihurana urabatara guthwirwo ni mundu wa Ngai uri urumireire kwa ihinda inene ukamwire ariai biashara yakwa ya nduke ona ndukuthira hinya waku ine Jordan ihurite uguo riri okireho aoire shuka uria aheirwo ni Elijah akiuria eko Ngai wa munene wakwa mwathi wakwa Elijah uria wathi akiringa Jordan ukigia njira we urati ndukigeria kuthira tuindo twaku tumaguta twaku na ruthina inya kugeria kuga ni nguhotana in Jesus we urabatara kwirwo ni mundu ungi
mundu ina favor ya Ngai ati ni ukuhotana wone kuri ugutuikania. Hallelujah. Hallelujah. Turathi na mbere na kurani na bishop. Ati mumire na minimal supervision. Ono thirondua. Yani. Kwanza au atitikagirwa riri. I can work anywhere under any circumstance and minimal supervision. Niguo. Au atitikagirwa ndo inge matitikagira ati ono ngimutigira guku ma kundu guothe kuri auta wira ndekubatara supervision. Ni wega kwinyihia na nyendaga ni tugathomithagia practically nigetha mundu agakorwo kimenya tondu andu akwa moraga ni kwaga umenyo. Sometimes uirizagi ukona ati when ritwa ria kuri nenehete ukariganirwo ni hau uri hatumitio nenehe ugweciria ni ritwa riaku ndakwira ungiumagara hau kuhunyuka ukaguthwo haro taroti my friend karigiriria kuria no tondu Ngai ni atuhete kahinda ga kumenya na guthomithio ni Wanderi Bishop Lee kai tutanginyihia nigetha muico tukarigiriria ta Elisha. Imagine amuthambirie moko miake yothe na ndanegenire ko tanginyihia ko tangitiga kuiyaga mundu ucio kwandikite ko tangikiriria na Ngai aikorwo ni ugaga Ngai ndakuhoya undathime ka Ngai etari supervisor onaga uri uranyira munene waku no urenda gutugirie na gutiri undu urenda gwika urenda guikara uguo. My friend, let us learn. Andu akwa moraga ni kwaga umenyo na nikio Bishop we haha na riu turagithie na mbere urandirikania riri Eli na Samueli niwe wari no hoti wothe wa kurugamirira Shilo yothe hekaru yothe. Samueli areho akorire muthuri mukuru, muthuri uroneka ta ataranyita maundu, muthuri uroneka ta muhingiricania no niwe urarugamirira Shilo yothe na hekaru yothe. No guori kiugo kia Ngai kirauga wega gikauga ati Samueli riria okire ndaiginoire Eli ona hanini. In fact Biblia irauga Eli niwe waheire Samueli wira kimwira mwana keini urokira kurutaga wira uraheanirwo ni mamiguo wiki mwana kenini guku urutage wira niwe uri akagia riri niwe uri akagia mishuma. Yes. Wira uria Samueli munabii munene aheo nigetha aikare rungu rwa Eli nigetha arathimu gwakagia mishuma ya hekaru na gweka atia na kuhingura mirango ya hekaru. Only that na niwe tugaga prophet Samuel. Oh my God. Andu angi murenda kwambiriria kuhamba muti na iguru niki twakenyiha ndugituhurire muno ndenda riri we are sorry twanyiha ni kwagia na njira. Yes. Twanyiha ni kwagia ni kukuonia riri andu aria manyihaga ri reke ngwiri andu aria matanyihaga. Kiugo kia Ngai ni kiritoi tondu andu maga kuigua andu aria matanyihaga kiugo kia Ngai kiugaga makuaga na maraya mandu arume. Ndũthikĩrĩria ati maraya mandu arume magakwĩra kũu maraya-inĩ mandu arume mahoi. Nĩngũmũthomera kiugo kĩu nĩguo kiugĩte. Mwathani urotuhe ngoro ya kwinyihia, Mwathani urotuhe kumiriria, Mwathani ni twahera, Mwathani wakiugire mundu oka aneana mirigo ni ugutuohera na nikio tukite muthenya wa umuthi. Ngai atuohere mahitia maria mothe twaneka. Fetchi Organics na nigetha tucokererie ngothi yaku ni kindu gia bata muno. Ngothi yaku ni kindu gia bata muno. Ona mundu atakwaririe ambaga kuona ngothi yaku na ndoni ugwitikirania nani ati ungikorwo wina ngothi njuru either thundo kana guku ni kuiririru ndukoragwo nginya ukienda kumira ucemanie na andu. Ndirenda gukorwo ngikwira atiri ndukamake ni kiria giothe waneheka gigaguthukira. Tugucoka thiini wa kimerera habo 100% maguta. Andu manjuragia wangecui hakaga kindi hakaga maguta ma Fetchi Organics kumothio njuire nginyagia kiaragia kuguru. Ucokererie ngothi yaku inyoroke, yothio inyoroke, njuire yaku icoke ikure ringi utige kwenja box. Uthaka wa mutumia ni njuire. Mena face cream na ni habo, thafuni ni habo, body butter maguta ma mwiri ni habo magwefitirie nginya irema, hair butter, stretch marks, skin tags, maguta ma thuri ma njuire na kia nini maratwika njuire ni undu wa dandruff so urage kinyuthi na vitamin E. Anga otorio tangicokera nguo yaku na A ya goro muno no guagire kumenyerera ngothi yaku na ni besha nini muno. Matwaraga nginya nja wa itoka cia Kenya ona Kenya yothe handu ya ruma. Mahurire thimu oya thimu ino mahurire nigetha makurehere maguta mau uhane tani ukoragwo na confidence. Namba ya thimu ni 0769 507 696 0769 507 696 kana 0111 382 118 0111 382 118. Makoragwo haria Ruiru Kibo
opposite Nips Technical stage ya guka na mwena wa Nairobi. Fetch Organics, your skin is your signature. Mithondeke utige kuremwo ni gucemania na andu. Tugathi haraya ni turacokereria turekererio na kiugo ni bishop nigetha tunyihe na Ngai aturathime. Ukimenyaga ati waya gukorwo kirathimo giaku kiumanite na muthuri waku kana mutumia waku, mudosi waku kana brother yaku, wenyihie tiga gwitua, wenyihie tondu no cithiraga ta cia roti. Athi haraya titoge Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua no tugutonga in Jesus name. Tugathi haraya nigetha tumenye uria Ngai arenda tumenye muthenya wa umuthi. Gikeno kiria twi nakio na ndiratikagia no gukinya muthenya toyu. I'm very happy, very happy. Nimeshukuru Mungu sana kwa ajili nimeingiza ndizi nyingine. Simu umeona hiyo kingine kangu kalikuwa kameanza kuzeeka kama mimi. Sasa nimefurahi kwa kupata nyingine, ni kama mchana mwingine mpya. Kwa majina ni Frederick Mushina. Tumefurahia sana hii nduthi vile imekuja. Soko ni ukweli na watu waendelee kununua na shilingi 20. Hata mimi hujaribu lakini bahati yangu haijafika. Lakini najua itafika siku moja. Naitwa Virginia Maina. Mimi kwangu ni furaha. Nitaingia kwa hii soko na nitanunua hiyo probo. Hiyo ndio yangu. Oh yes! Bidi muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njero ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana paybill number 777892 account number wekire bidi yaku ndukeyohe na jamu na yu tumaciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Thutha wa kwendia phase 1 irathira, Maono Lands Limited riu ni mokite na mugunda ungi uretwo Ngarua Premier Gardens phase 2 uria wi kilomita 8 tu kuma Kinamba town na kilomita 6 kuma Thofiri town, ukarigania na Bobo Primary na wi kundu kwega muno ngieka kana urime na kwina mai na thitima. Broti ni cia 50 by 100 na thogora ni ciringi 80,000 tu wagura cash. Ukombuku broti yaku na ciringi 80,000 balance urehe na mieri 6 na warikia kuriha ukaneyo title. Jumamothi no tariki 3 ni magakorwo na open day na nirio offer eno igathira. Wihike hura thimu ino 0701 929292 kana 0725 933308. Maono Lands Limited, purpose with a destiny. Kuma okiambiriria Ngai riria ombire thi agicoka akiumba mundu akimuiga guku thi akimuiga mugunda-ini wa Edeni. Mundu ucio ni ombirwo ena ithenya na rĩotagwo vacuum na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda, mbeca kana maundu mangi. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana wendo wa family. Nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩ tũikaraga na kĩeha, rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Ũgacokirie agĩthiĩ na agĩthiĩ ũngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno especially thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ na kabati muone ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM tũrehete tabarĩra ya njanjo nĩguo tũikũrũke matũũra-inĩ tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga. Good morning, na Bishop Wanderi haha aragia na kiugo na augaga ma nigetha riri manoyo ingigukuruta ingigukura kombo-ini tondu ungiguka hunjirio undu uria wa mbere wahunjagirio tene riu ri maundu ni practical niki ureka gigakuhingisha. Ngai arenda wiki ati ukarega utonga waku ngithira niki ungirathimwo atia
no mbere ndaya ni ukorwo wi mwe waria megucinda ciringi 100,000 ni undu waku wa ukorwo githaka na kugurura tigiti wa ciringi 100,000 nigetha wambiririe ufund biashara yaku na Socialcom. Ugukorwo githi thiini wa paybill number 701001 701001 wandike ritwa account name Kameme utume ciri ugure tigiti wa ciringi 100 na waya gukorwo ni we ugukorwo ugicinda ciringi 100,000 uri urathaka maita maingi noguo mieke yaku ya kuhotana irongerereka. Paybill number 701001 account name Kameme arutume ciringi 100 na nigetha ukorwo wi mwe waria mekuhotana ciringi 100,000. Bishop tugicokereria yes ati kuri kiugo wauga ndamaka tukirikiriria tuma riri gikumite hatondu nginya ndamaka ndari gukioka ni undu waki no iguthia atiriri mundu wothe nona mundu wothe nginya cio onaga mundu tiga na hingo ciothe riria ndoka kwaria ri wangeciri ni njiguaga wega ni tondu wa riri ni Ngai ndanjitite kurora tu andu aria me kanitha-ini even those people that are not born again. Yes, yes. O mundu he haria kirathimo giake kiohithanitio niguo tariu kuri andu ngwire uma ona manginyua njohi na manyua atia no urigwa makiina Wanderi nie ne nguthie kwe Wanderi na igwa mu ni murebi biu Wanderi nie ne ndiroka na ndirenda wambe uge kirathimo tundu nioi o mundu hari haria kirathimo giake kiohithanitio uguthia atia kana guthia atia nigio giatuma igwe ngigugwetera riri ndakugwetera Elisha twagweta Roti ni Ibrahimu Elisha ni Elijah wina kirathimo giake riu ni tugagiuka Samueli ri nigetha igwe mugambo wa Ngai na atungatire Ngai na atuike munabii ri Eli onoko ndaranyita kindu ucio ranyarara hau ati onoko ndaranyita kindu ndungate ona ndigucagia ndirenda gukwira ucio na kirathimo giaku na andu manyite wega mundu ta Joshua kirathimo giake kina mutha I mean kina mutha no erirwo igirira guoko gwaku Joshua agie na ugi utari wa kawaida wa gutongoria andu ni Ngai wera mutha muigirire guoko gwaku guoko uguo tu riria igirirwo guoko Joshua jirie kuhinguka na njira andu matamwe ruri no kuri andu angi mameririo oku gacagaca-ini yo ya mundu mwe kuigirwo guoko na kurathimwo ri mundu ta Datha ni mena kora ri na mari andu anene marugamireire andu kuma 200 mari leaders ni makoigwa mutha makuga mundu ni aratuhingisha mundu aragituhingisha uru muno aria tu haha ki Biblia irauga thi atukire ikimameria what riu kuri andu koraga ni mameririo ni maundu matiumagira mathirire matigwikaga tu ni magire connection yao ni mameririo ni thi tondu tunginya thi no ati ukorage ati hau hanyu ati hau hanyu ni hatukire ati wa hameria mundu thi no emeragia andu maundu-ini ni mundu woikaine riu arerwa cangirwo tondu ni aroneka oh my god tigona kiuga koraga nginya ni araconoka kumira andu-ini na mundu okage athi andu-ini gugokirwo oh Jesus riu ni araconoka to ni ameririo ni thi ni kwi disconnect mwicokere mwinyitithanie na andu aria Ngai arathimite na murathimwo mwambarare bururi ungiaga kwinyitithania tano nengenagira president ona president akiranga ageta mahoya ageta andu ugaitoe ageta ngania ugaitoe tondu angiaga kwinyitithania nacio let me tell you the truth ithuothe twanyua mai atiri ungitigara ndirakwira uguo rora Biblia-ini andu aria othe matenyitithanirie na ndungata cia Ngai riu hari handu tuguthiaga na handu hau neho ne haritu aurajira thome ni hau irio guo ndurenda gucokerana ni ukugite na ibuku ria Ayubu 36 ri yanjiriirie wega muno mundu angithoma kamuhariga 11 ikauga ati mungikanjigwa na munjathikire mujoke murumirire andu akwa kiugo kia Ngai gikauga wega atiriri nie ningatuma muture muri agaciru maundu-ini manyu no igacoke kauga atiriri mungikarega kunjigwa ngatuma mukue na ruhiu no kamuhariga 14 gakauga atiriri andu aria othe magera na kimwambarario kimwitio matirenda kuigwa o kana o makuaga na matirenda gwathikira na gutungatira Ngai makuaga mari ethi iyo ni verses 14 nekarekeria kuga atiriri makuaga mari ethi na wale ange magakwe ni onyende thomere andu ndimathomere mwitikire tu uhoro cio ni unditugire muno huthire kiugo ki haha kio ni kiritui Ayubu 36 we urathikiriria kamwariga 14 kauga atiriri
Mũngĩaga kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrauga makuaga marĩ ethĩ magakua hamwe na arũme arĩa maraya ma mahoero-inĩ. Uthikiririe wega muno. Irehe kiugo kiu. Thoma riwe. Hapana, leta mimi ndio assistant. Mwenyewe. Ayubu 36 verses 14. Ati makuaga mari ethi. Yeni. Magakua hamwe na arume aria maraya ma mahoero-ini. Nyo ndia kigwa ta. Hapana, wacha nisome vizuri. Ati makua. Mathome mundu ni athome. Halafu ri version ingi cieko ciuga makuaga na giconoko. No ri wa enera Bible ino version ino nira uga wega muno. Hare Kenya mberirie 13 nigetha nyone kana matu nigetha yuke na kinyi aria matari na Ngai ngoro-ini meigagirira marakara ona riria aramoha na minyororo ri matikayaga mateithio makuaga mari ethe magakua hamwe na arume aria maraya ma mahoero-ini acio nia tukera andu hingwege Uri wageci kuri andu no igwa uguo tugire ni urabatara mundu ungi gukania na ndukeigire marakara-ini marokete kujuria metao maranjeta ndetao why are they summoning me oigwa andu manji kwari uguo waigwa andu manji kwari uguo Ngai amohete na matirenda kwinyihia macoke waigwa andu manji ati maranjetire ati manager ni aretana niki ni itari we ena ni ndi na 1 2 3 nake niki turagiana ndumwiri atigana na nie nenda tutengeranie ni tugutengerani reke ngwire andu manji kwari uguo Ngai atuiguire tha to kiugo kia Ngai kirauga ona Ngai amoha amagiria mathereme matikayaga mateithio tukoro we nwe ndirario horo waku no turaga ati ona mohe Ngai amoha auga matigutherema indo cio cianjia guthira Ngai amohete uguo matikayaga mateithio ni tondu riri meigirire marakara ni ndahete irio ati arauga atethie thie niki ona ke nioke mucii duwe urenda pastor waku oke mucii urenda mutongoria waku oke urenda manager na supervisor waku kuria wandikitwo oke muikare metha-ini mucii weigirire marakara ngoro-ini ukarega kwinyihia na ni urona we maundu maku ni guthira marathira urona urio haraganire ndwitikire tondu Biblia irauga atiriri waga gwika uguo na kwinyihia ri mundu akuaga mwithi ugukua we mwithi ucoke uigire kiugo kiu B yake iyo ni 36 verses Ayubu 36 Job 36 and verses 14 kirakaragio ni akauga atiriri ati makuaga no ekore andu maturaga mari arakaru ginya moho magatura nio mahiteirie mawira-ini mau ndingicoka kuu mathire ku nifuta hau na mathara ndwinyihie kirathimo kiaku gikiohetwo andu-ini Jesus na kwi mundu wina kirathimo giaku ngiuga uthereme ni ugutuhoera na ni kuritu muno angikorwo ati andu ni magukwira na arume maraya a mahoero-ini nia arume maraya mahoero-ini nia arume maraya mahoero-ini ni riri ungitigithukania na mundu ria Ngai aigite akurathime niho muigua aya agiko maugaga wakura ndaga wake wandu uthia mundu atindaga agithie ugathi gutire nyumba utangiingira ya mahoero ni wa maretwo ukuaga na arume a maraya a mahoero-ini oga riu ni tukoragwo na ng'ania ni riu ni tukoragwo ni ndenyitithanirie na ng'ania na no na maretwo arume a maraya a mahoero-ini mundu agakwira kuu indo ciake igathirira kuu family ugaigwe family ni yathirire maundu ni mathirire ugakwira o maraya-ini riu tugucoka tuhere andu atia tondu twina kamweke na tutiri akuri tutikinyite mahoero-ini ona ko nitukinyite ena kamweke ga atwirire atiriri ona mehia manyu mangikorwo me matune tagakaraku ndeherai ndirenda tuhoere nigetha turekie ngihoera mundu wothe reke just a piece of advice we waumire nyumba-ini ya Ngai waumire kuri your spiritual father ni unyaririkire waumire kuri your mentor waumire kuri supervisor waku waumire kuri manager waku ria wandikirwo wira-ini no turaga na marakara coka kahora waririo kiugo gia ukurathima tondu kuu nikuo ungirathimirwo na utige gucanga guku uraigua nikuo andu marakwira ha kiugo gia Ngai giatwira ati makuaga na arume maraya a mahoero-ini tiga gucanga mutumia muthuri tiga gucanga oh Jesus ati riu uigirirwo guoko we ubatithitio nginya na kuigirirwo Bible nginya kunyua unyuite mai maguta na gutire kindu gia kwiroka ni tondu ni muranirwo na ri mundu uria waigitwo nigetha arie kirathimo iguru ria ona angikuhoyagira coka mucita mwana mpotevu ehutia marakara ngoro-ini
nigetha Ngai akurathime na nigetha maundu maku magacire. Mieri ino 3 itigarite thiini wa bururi witu wa Kenya, andu no magaciririo ni Ngai na njira ya mwanya mungitikira ona gucokerera Ngai. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni ndakwambararia ni tondu we wi Ngai na wi Jehova miturire-ini itu. Ni twaguthaitha Ngai tuteithie na ugi uria umanite na kuriwe. Mwathani ni twaguthaitha turathime na mundu wothe wathikiriria Mwathani kiugo giki Ngai. Ndahoya Jehova Ngai umuiguire tha ciaku ni njigo o rucini cirokorwo ire iguru riake. Ona aria Mwathani wohete we mwenyewe matikarathimwo ri maiguire tha Ngai ni undu wa mieri ino 3 tu, tondu muthi Mwathani ni mweri imwe. Maiguire tha ni ndaguthaitha ni tuguthaithaga Ngai no gathaitheka. Maiguire tha aria wohete na mirimu ri mohore Ngai ni ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha miturire yawe gacire. Maiguire tha Ngai rui rwaku Mwathani rwathari rurokiharuruka Mwathani in all the 47 counties that we have in our nation. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakwambararia Ngai giturathimire muthenya uyu, turathimire family, turathimire mawira maitu, na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen and amen and amen. Thanks. Bishop, mundu angekuona atia? Ni ngoragwo kuria Kiambu kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship Kiambu Town. Kiambu county ni nene, Kiambu Town. Haria thutha wa KK Towers, hema nene, kanitha ucio ni munene uikaine. Ona ungiuria mundu wothe wakinya Kiambu Town, every Sunday twina ibada citu tondu ni turagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa mutongoria wa bururi na atongoria itu wa interfaith maratwitikirie riu tucoke kanitha-ini nginya ciana. Ngai amurathime muno. Kuu ni kuo nyonekaga every day ni hoyagira andu micemanio ya lunch hour. Lunch hour meetings tukoragwo haha Kahawa House, National Bank Kiambu, third floor yothe ni ya kanitha. Na Ngai amurathime muno. Mundu angikenda gutwandikira message no ko wina ihoya ungienda no nguhe namba yakwa ni 0791 6066. Ni gucokera ringi 0791 6066. Nyandikira message oko wina ihoya ni tukuhoya hamwe. Ngai akurathime. Thank you Bishop, Ngai wa muoyo kurathime. Ngai ni araguthurĩtie ukorwo we ugukorwo ukwariria andu hindi ya COVID. Muno. Na kanitha ona ihingĩtwo ni uramariirie na no urathie na mbere na kumara. Ngai arothie na mbere na gukuhuthira. Na kiria giothe wiriragiria kuhe. No thie na mbere na kumutungatira. Thank you so much. Asante. Mutigetikire gukua na arume maraya mahoyo-ini. Kaba gucokerera Ngai na kiugo kia Ngai ni banga utemaga maita meri. Kaba kwinyihia tondu twi ciana ciake. Ungitikira kuhuthire ri no tige kwigutha githuri ri ni urionaga mawega make. Akwendete akuimite na akuhete no akwendete na ritwa riake rigocagwo. Top Care Investment Limited mena Juja Paradise Phase 4 ni undu waku urenda gukorwo ukigura mucii haku. Mugundu kwega, mugunda uthiurukirio ni thitima na gate na wina kiatika 24 hours, kwina mahua na mabarabara cia thiini ni ndeme na igwega ituka guto, kwina gundu gwa kuhuruka ona handu wa ciana guthakira. Mugundu ucio maretia 795,000, uretio of 50,000 ta deposit, icio ingi mukarikanira uria ukuriha. Ririkana ni marakumagaria na rori ya mahiga nigetha wambiririe mwako waku. Macerere Ruiru Town, Greek Towers, kana uhure thimu namba 0748 103009 0748 103009. Ni Top Care Land Investment na gakuririkania ukigura mugunda etia title deed wike search na matikire na thina. Top Care mena title no time kuoya wike search. Ndugathie haraya nituracokereria ndurumeni matura-ini no mbere ndaya tuthie thiini wa rwimbo hanini na nigetha tuingire thiini wa matura-ini. Ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name.